Cira wĩgiĩ ũhandi wa mĩtĩ ya mĩnyua maĩ wahandirwo igoti-inĩ rĩa Nyamira nĩ wakiri Wilfred Mariba akĩenda ũhandi na ũkũria wa mĩtĩ ya mĩnyua maĩ ũgĩe na mawatho ma kũũramata kumana na ũgwati wa mĩtĩ ĩyo harĩ ihumo cia maĩ. Mũcirithania Joseph Mugo akiuga riboti ya ũtuĩria wa ataaramu matiganĩte nĩ ũrĩkĩtie kuonania ũgwati wa mĩtĩ ĩyo. So for a 45 days a stay of execution to enable us plan on how to enforce it. Oho Mugo augĩte mĩtĩ ĩyo ndĩagĩrĩirwo kũhandwo hakuhĩ na mĩhaka ya mĩgũnda o hamwe na cia ciathe wa kuota ya ĩka kumana na ũhoti wa mĩri yayo gũtamba wariĩ wa mita 10 na ũriku wa mita 20. That eucalyptus tree shall not be planted, and if already planted, the same shall be uprooted in the following areas. A, at a distance of less than 30 meters from a wetland, riparian zone, water catchment areas, rivers, streams or ponds, and the immediate surrounding of lakes, ocean, ponds, dams, and other bodies of standing water. C, where the water table is less than 20 meters in depth. Wakiri Wilfred Mariba augĩte kaunti cia Nyamira na Kisii nĩ ikoretwo ihutĩtio nĩ ũhandi wa mĩtĩ ĩno na gĩkĩro kĩnene, akĩgathĩrĩria itua rĩrĩ na kuga nĩ rĩa kũhonokia rũciaro rwa rũciũ kuona ihumo nyingĩ cia maĩ cikoretwo ikĩhuka. That is what I wanted, and I want to believe that is what all Kenyans want. Arĩmi kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ magathĩrĩirie itua rĩu makiuga nĩ rĩkũguna mĩgũnda yao na njĩra nene. Gĩcigo kĩa Rift Valley arĩkĩo kĩgwetetwo gũkorwo gĩtongoretie harĩ ũhandi wa mĩtĩ ĩyo bũrũri-inĩ wothe. Tumefurahi sana kwa hiyo ruling kwa sababu ni kitu tumegoja miaka mingi. Mũigana wa thikũ 45 nĩcio ciheanĩtwo nĩ igoti inene rĩa Olkalau kũrĩ o mũndũ wothe ũhandĩte mĩtĩ ya mĩnyua maĩ harĩa ĩtagĩrĩire akorwo akĩmĩkonya. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.